Aiwe. Polo afurahi kutoka jela na kupata mke alizaa mtoto na dume jingine. Ati murume umwe nirigite kuohwo ni thirikari miaka mugwanja njera. Haria arikiirie kioho giake ri akiinuka mucii agikora kana gaciare na ndoririe akiuga ri murakendaga mutumia wakwa na ni munini agiki atia na narare na kahunda muguda wihurite bebe mitungo na bebe cia kuhinya ati tutibatarite gwitua araika kei mutumia ucio turere kana nake. Haya, sio no amwanya kau kage akauga atiriri akana mpenziwe mbele ya wazazi na marafiki zake. Murume umwe kuria Embu ni arathiite gucera kwa mutumia ena muoroto wa kuhikia muiretu. Makinya kou muiretu aramuthomeire ta mwana aramwirire atiriri ni ndungihikio guo hana nie na ndihaririirie aba uhe miaka ingi 5 ndicirio kana nguhikio kana ndikuhikio hindi iyo ri megukite na indo iria andu mathiaga nacio gucera kwa mutumia magoka na ageni na ucerio mageta ageni moke mathikiririe cia ruracio amerire wende kwenda uciari acio ni mururu araigwikire wa kihoa Shesheni hakuhe nawe.